ahikirio nĩ mũthuri ũtatũteithagia kaya mũhikagia mũteithie eti mwire tu anyweheragia gwaka. Na hii tabia lazima ikome katika familia. Nikiona andũ amwe makeo pressure the family makenda kuiita ndukeite nĩ ũndũ wa family. Bwana Yesu atukuzwe. Unajua naongea hivyo kwa sababu nilikuwa na mzee mwingine ananiambia ni bishop Ndaigu ataguguruka mathina magwito na magwakwa mothe mahororeirwo alini. Bwana Yesu atukuzwe. Ataruibu wakagetha nĩ ũndũ wa Joshua wanyu ona akiagimarire ta wehote ne umire bara tarume aria. Imagine your brother ikaretie mamu wanyu hau mami uyu mwana ke witu ni hoyaga Ngai athine acoke guku nginya brother yako akuhoyagire uthine ucoke gicagi ati nigetha unyihie mwite na ni indo ciaku nena gibandi nena muka. Sema maisha ni yangu, kile ninapata ni changu. Bwana Yesu atukuzwe. Na ndamwira kuma umuthi ta bishop wanyu wenda kumahe ukamahe riria utareigua ukarega ni ciaku ti ciaku. Na hivyo ndio wokovu ulivyo. Knowing God at a personal capacity, you are not indebted to anybody. It is your salvation, it is your kingdom, and you are going to heaven alone, not as a family. Na hii lazima iwaingie kumjua Mungu kwa njia ya kibinafsi. Bwana Yesu atukuzwe. Kumjua Mungu kwa njia ya kibinafsi. Na nogo guthia riria honokete wega atumugaga Ngai ni matukenagio ni mwanake ucio. I love his salvation. Ni mwanake ucio ni agenagia ekebehie hani totigaga honoki no meke uguo tondu thina tukoragwo tuohetio o uria Saitani akuohagia noguo andu makuohagia. Boni ndugeciria andu makenaga muno wi murathime. Ndugeciria na subukia o murari kuri andu ingi makenaga ukiinuka wikuite kuri moigaga no na ne abati agecicio no na ne abati agecicio kya kani o riu araumira haha mwana turamiragia riu to ni uramiragia tweke atia gucamukiria itu hiyo matisho watu wawache. Mungu akiinua mtu hawezi mshusha kwa sababu unataka ashushwe. Ati naona ni abati agecicio na mahindi yo urabati agecicio ma ndukanywe ruku ndukarware homa. Unajua kuna watu wanafikirianga because they failed wewe ndio ulifanya. Kuna ndo meshiragia mena thina tondu wewe warathimirwo. On that rock, go in an individual capacity. Na ndakuhe ngerekano njega muno. Uhonokio uhana muturire uyu uria gutari mundu ucugurikaga nawe until Ngai agakuigirira handu fulani. Endo ndo andu majaga gucugurika nawe nginya gwitanio ukaigwa andu makenda gwitanio nawe. Haya uyu ni muiriti uria wa mwari wa maitu kawane ne hiria atia kairiti uru ndire umagaragia. Haya wahikiro ni muthuri uria na ngari icio ciothe ni ciake ini ciake onayo Prado ne ameidi Kai ne ameidi ma Kai Ngai akurathime toka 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 ni mugwethera kinuthia wakwa wira. But when your father and your mother were struggling, riria ciari akumetha gotukura muthenya magekira ndangari nigetha maguteithio kinya haria wakinyire, andu aitora ona andu amwe ya family moigaga ciana cio itingithie kundu no riria ciathie kundu niguo ituikaga cia bata. Reke nguthaithe mukristiano wa umuthi angikorwo ngwataniro ya mundu na mundu ikinyaga hau kinyia ngwataniro yaku na Ngai handu andu megukwiririria.